hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. The lives of two young girls. My star sign is lucky. Something good will happen. Yani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac sign. Ambazula. Usijaribu kuniwezi mimi. Who will get the castle? Header 2-1. Kanitha wa AIPCA St. Stephen Githigiri ni marakunyita ugeni igongona-inĩ rĩa kũhingũra kanitha na kũigĩrĩra kĩgongona kiumia tarĩki 29 mweri ũtũri. Igongona rĩgatongorio nĩ His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe EHSC manyitanĩire na His Grace Archbishop Dr. Julius Njoroge, His Grace Archbishop Samson Muthuri hamwe na Steve Gishohi EBS MBS General Manager Equity Bank. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra gũkũngũiya thĩinĩ wa Kameme TV. Tabarĩra-inĩ ya ũndũire witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ ituĩka rĩa wathani. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka gĩcunjĩ kĩa mũthia gĩa ituĩka. Mũnjirũ arĩwe wahũthagĩrwo gwĩta ndamathia. Etagwo nĩ Mũnjirũ na coro. Ona harĩa arĩa twagwĩtaga ũhoro wa mĩhĩrĩga nĩ twaugire Mũnjirũ nĩ arĩ na mĩthaiga, arĩ na nyanja yarĩ Rũgoci, na nyanja ĩyo yekagĩrwo mĩthaiga. Mĩthaiga ya Mũnjirũ ndĩarĩ ya kũroga, nĩ ya kũgitĩra bũrũri wa Gĩkũyũ, gũteithia bũrũri wa Gĩkũyũ na njĩra ĩno nĩyo ĩngĩ. Toguo nowe wahotaga ahũthĩrĩte mĩthaiga ĩyo yake kũhuha coro arĩ rũĩ-inĩ rwa handũ hana harĩa ndamathio ĩkambata na rũĩ ĩkũrwo Ngore. Na rika rĩrĩa rĩtagia wathani rĩngĩagĩire guoya. Gwĩkwo mũrĩ guoya rĩ, tondũ nĩ kĩnyamũ gĩkĩrore, koguo nĩ kĩnyamũ kĩa kũguohia mũndũ mũno rĩ. No